mwiroreri witu wa Sky Kibo TV Kenya twendete muno ngaithika na ngeithi cia mwathani arogocwo tumukimie Yesu Kristo na ciothe ni ngeithi cia gukinyaniria uhoro cio mwega wa Yesu Kristo. Amen. Reke tucokie ngatho nigetha tuthie na mbere na tafarire no itu twendete muno ni ndoka ringi muthenya wa umuthi ukatwaranirie na ni uwi ni twaranagiria na tugathie wega muno na tukaigua wega. I am so happy, I'm delighted ni gukorwo Ngai ahete kanya kange ga gucoka. I can see you there na ni ndirona ni mukire na ni mwambiririe guka ni mwetereire muno tafarire no. Thengio ni ara maramenyire na ara maramenyire ati ni turicemanagia haha. All my friends, you know yourselves, and ari angi othe maroka magitujoinaga, they are my friends. Welcome home. Tuguthie na mbere na kunyitanira tafarire no itu undu o Wednesday that ici na turigocaga Ngai tondu ugu baba thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazareth ni twagucokeria ngatho mwathani ni wega Ngai ni tondu wa kanya gaka kangi watuheni na mwiroreri wakwa wa Sky Kibo TV uria twi ndugu muno no uria twaranagiria tondu andu maranagiria ni tondu mari ndugu. Uhoro wa kwaraniria mwathani niwe urekereirie no gatuhe tondu ni utuhete mihumu gatuhe kanua gatuhe rurimi rura operate. Thank you so much tondu uria tukoraniria na muthikiriria na mwiroreri wakwa ni tukenaga no gatuhe maundu maingi mutuka you enlighten us ni utuhinguragira ngoro yaku Ngai na tukambiriria kunyitana na tukamenya na theini na andu aingi itu tukahuthirwo ni mirigo itu angi tukarutana na tukohigania. Riu itikira gukorwo hamwe na ithu tukiambiriria na nigetha tutwarane wega. Rathima mwiroreri wakwa, murathime muno no mwike wega, mwikire hinya no reke undu wothe uramutanga Ngai the witu ahuthirwo niguo akiuma theini wa show ino na kanya gako guko tuhete. Twende muno Ngai na ithu ni tukunyihiria na ni theini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahoya na twetikia. Amen. Nawe mwiroreri wakwa ukire uge amen. I bless you even as we start. Thank you so much. Ndirenda twarie horo umuthi, ndirenda twarie horo wa aria mahithitwo uhitho-ini woro ri iguru muno. Iyo ni Psalm 91. Hindi ndauga aria mahithitwo uhitho-ini woro ri iguru muno, mundu wothe muthomi wa Biblia, mundu wothe mukristiano, mundu wothe oi uria Biblia ihana ni arogaga na ihenya muno na meciria make akamenya iyo ni Psalm 91 niyo yugaga horo wa aria mahithitwo uhitho-ini woro ri iguru muno uria maturake gunyinikia mwene hinya. But before then, may I request you with all humility, with all humbleness, uthie hari ha YouTube witu usubscribe. Wakona subscribe beteri, share no like. That way we shall be together. Leo ni hindi tukwambiria kwaraniria kwambagiriria hau. Hindi ra wathie hari wa subscribe na mundu wothe uri shareagira na mundu wothe uri koragwo kiaria nake uhoro uyu wa show ino ya ukatwaranirie ukamwiraga atiriri subscribe so that you can be one of us na nigetha maundu mothe na wahutie gakengere haria nuri twikaga notified hindi the shows chito cia Sky Kibo iroka to ino ya ukatwaraniria. There are many shows thiini wa station ino ya Sky Kibo TV na niri gukinyagirira. But now tambo hanyuke hau uhutie kakengere kau usubscribe na Ngai ni agukurathima. Right, nie nguthie direct to the word of God. Irauma Thaburi 91, Psalms 91. Irauga atiriri uria wothe uikaraga ugitiri-ini wa uria uri iguru muno na akamenyagirirwo ni mwene hinya wothe no ahote kumwira atiri we niwe mugitiri na mumenyereri, we niwe Ngai wakwa uria nie ndihokete tondu we niari kurigagiriria ndugatonye mutego-ini uria uhithitwo na ndukananyitwo ni murimu muru. Ari kuhumbagira na mathagu make na nduri ugwati urionaga tondu niari kumenyagirira wega. Wihokeku wake ni uri kumenyagirira na ukugitagire. Ndure tigagira ugwati o wothe uria ungiuka utuku kana gutharikirwo uterigirire mathaa ma muthenya kana muthiro uria uninanaga riria kwi utuku kana riria kwi nduma
na mwanangiko uria uraganaga kwi o muthenya. Andu 1,000 ona mangigwa mwena waku wa umotho makuite, nao angi 10,000 mwena waku wa urio, we nduri uru urigukoragirira. Mwathani arogocwo. Gikuyu ni kirita ritu. Weri no kwirorera uriroragira na maitho maku uria andu aria aganu maraherithio, tondu ni utuite Mwathani mukugitiri uria wi iguru muno ukamutua mukumenyereri. Nduri uru urionaga na mucii waku ndurikuhagiririo ni haro ona iriku, na Ngai niari athaga araika ake makumenyagirire kuria guothe urithiaga. Hallelujah. Marigukuaga na moko mao niguo ndukanahingwo kuguru ni ihiga. Ni urirangagiriria miruthi na giko ni nyamu ya thi, na ukinyagiririe na maguru maku miruthi iria mithi na nyoka iria iri thumu. Ngai aroiga atiri, nindirihonokagia aria manyendete na menyagirire aria moi ritwa riakwa. Oh my God, thank you Jesus. Majita nindirimetikaga, nindirikoragwo hamwe nao magithinika, ndimahonokagie na ndimateithagie. Nindirimaheaga uturo muraya na ndimahonokagie. Mwathani arogocwo. Gikuyu ni kiritu no ni kiega muno. Ni wega guthoma rimwe na Gikuyu tondu ndigitonyaga wega no kaigwa ciugo icio igikuingira tondu you know that is your mother tongue. Okay, nitwe ni Githweri na Githungu ni njega, no riria mwendi wa Gikuyu akuigwa Gikuyu gigithomwo guo uhoro ucio ni urikagira thiini wake muno tondu ciugo icio iragutawikira ukaigwa ni werwo ndu ucio na waingira thiini waku. Mwathani arogocwo. Ni mandiko makiuga wega atiriri, uria wikaraga hitho-ini woro ri iguru muno agutura kigunyini kia mwene hinya. Let us start from there. Wa mbere ni wega gukorwo mundu ahithitwo hitho-ini woro ri iguru muno. Na ni njui uhoro wa kuhithwo ni mundu no gitiri o wothe, no muhaka ukorwo uri ada mundu ucio. Tariu andu aria mari unene-ini thirikari-ini ni maheago security. We know that those who work in the government, andu aria nene, all the ministers, governors, all those kinds of people, ni maheago security ni government. The government that you are serving is always giving you security, so you are under their security and you are secure. Amen. Ndenda kwambiria ndi kuga government, thirikari ya iguru ri iri mwene hinya Jehova ametongoretie, kana niwe mwene hinya iyo, niwe mwene thirikari iyo, na hinya wake ni muingi muno tondu ni mwene hinya. Hindi ciothe ugakorwo uhithitwo hitho-ini ucio. It is very good. Tariu nituiguaga atiriri, ona riria turathie na bara na kwina thigari barabara iheanitwo ni thirikari itu, tugaga turi arangire wherever we are doing something, na tukamenya ati gwe thirikari ina kuu outside, even in the borders, tukaigua turi arangire na turi amenyerere, na tukaiguaga twina security. Ona tukomete, ona mundu ari na guard thiini wa nyumba ciake, watchman, kana maundu maria egitirite namo, ni iguaga ena security. That is the same thing that happens when we are secured, when we have security under the government of God, under the government of heaven. Tondu na riu ino igakorwo ni thirikari ina hinya muno tondu ino ihotaga maundu mothe. Thirikari ya guku thi no njari uhoro wayo hanini njuge atire no ikorwo iri limited, na ni kuri hindi iremaga tondu irathondekwo ni mundu, na andu aria mokaga guthukia mundu uria thondeketwo ni mundu no mahote sometimes overdo that, no mahote guthukia, no mahote hinya wa thirikari iria, na no tuiguaga maundu makihandika tukaigua atiriri ona muthamaki wa kundu kunari tari wa Haiti ni kurega kurathwo muthigari munene waku president, tukona ati mundu ucio ni mundu urigicirio ni thirikari yake yathi, no ucio ndonagiria akue, ndinagiria akorwo
akirathwo na ninwo no thirikari ya matu-inĩ rĩ nĩ twathoma ndeto ici twaigua atĩrĩrĩ kwĩna security mũno excuse me maũndũ mahanĩkaga macio kwĩna maũndũ magitagĩrwo mũno nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arĩwe Jehova Ngai mangĩ ithuĩ na tũtamenyaga maũndũ mangĩ tũtimenyaga tũgekora atĩrĩrĩ you are just like that ona we ndũrĩ na security ona ndũrĩ na mũthigari ũkũrangĩire ona ta rĩu reke twarĩa twaingĩra ngari-inĩ rĩ ta matatũ-inĩ rĩ tũtikoragwo tũgitĩirwo nĩ mũndũ ũhoro ta wa ngari kũgwa maũndũ marĩa matũkoragĩrĩra rĩngĩ wĩ handũ ũrĩ kĩũndũ gĩkahanĩka ta rĩu ona no ũpake ngari handũ ũgwĩrwo nĩ mũtĩ kũrĩ ndaroraga maũndũ mangĩ ngarora ngona kĩonanio maũndũ marĩa makoragĩrĩra andũ just like that yani gĩkuũ kĩrĩ everywhere na Ngai nĩ ahithaga andũ tondũ ndonaga ta rĩu ũguo kona mũndũ nĩ arathiĩra no ũguo tũthiaga streets-inĩ twĩ pavement-inĩ cia manyũmba maya ma business rĩ nyũmba icio ikoragwo haha igũrũ irĩ na ihiga no gakora ndanona mbica imwe mũndũ agũthiĩ goro ũguo kinyũmba kĩu mũgĩthiĩ na njĩra gĩkamomoka gĩkagwĩra amwe namwe magakorwo nĩ maepuka kana nĩ mahonoka slightly ũkona mũndũ nĩ atharwo slightly ũkona atĩrĩ mũndũ ũcio wahonoka tondũ arĩa magwĩrwo nĩ magwĩrwo no nĩ harĩ mũndũ wa penya ndingĩtua kwenda kũhũthia ũhoro no njuge atĩ mũndũ ũcio wa penya slightly nĩ mũhithe ũhitho-inĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na maũndũ mangĩ tũtingĩhota kũmerigĩrĩria maũndũ mangĩ ona ti security ya thirikari itũ kana thigari kana kĩ kana ona kwĩgitĩra nyũmba tondũ ta rĩu let's say about ta rĩu niĩ no ngorwo tũrĩ agitĩre mũno kũrĩa gũkũ njikaraga ona gũkorwo kwĩna kamera cia security ona no tũigĩrwo andũ a gũtũgitĩra nja ona thirikari ikoragwo gũkũ irĩ nja gũkũ gwitũ thirikari nĩ nyingĩ mũno but kũngiumĩra mwaki rĩ thirikari no ĩhote gũtũteithia kuma kũrĩ mwaki no ndĩngĩgiria mwaki ũhĩe tondũ nĩ ũndũ wahanĩka that's something that is ĩtangĩhota kũrigĩrĩrio nĩ mũndũ tiga Ngai okire tondũ mĩaki nĩ twĩyũkaga rĩngĩ andũ marĩ toro rĩngĩ nyũmba gũtirĩ mũndũ uma kuo no rĩrĩ Ngai agathara andũ ake arĩa ahithĩte ũhitho-inĩ wake we ũrĩ igũrũ mũno andũ acio magetũrĩra kĩgunyĩ-inĩ gĩake we mwene hinya na njĩra ya atĩ nĩ amatharaga auga nĩ amatharaga kũrĩ mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya ona kana matabeba motukũ marĩa mokaga tondũ kũrĩ ikuũ ciũkaga ũkaigua heart attacks mũndũ arakomire arĩ mwega no gũmatirarĩ na mũndũ na ndararĩ na ũra ndararĩ mũrwaru no nĩ aringwo nĩ heart attack na andũ arĩa makua mũthemba ũcio tugaga atĩ aragĩire na heart attack huici ndagĩtarĩ cia thima nĩguo cionaga no rĩrĩ matebeba macio motukũ rĩ macio nĩmo tũrerwo atĩrĩ arĩa mahithĩtwo ũhitho-inĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ that is how you find yourself tũmaũndũ-inĩ tũu tũnini tũngĩ ona ndũĩ kũrĩa ũhonokagĩrio rĩ Ngai nĩ akũhonokia nĩ agũthara kĩũndũ-inĩ kĩu tondũ nĩ akũhithĩte ũhitho-inĩ wake na rĩu we nĩ ũtũraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya you don't know when you are going you are walking you are traveling you are sitting down you are eating food nĩ tũĩ andũ nĩ makuaga ikuũ cia mĩthemba yothe ũgakorwo mũrarĩirio na mũndũ agakua we no ũkũrĩaga no Ngai nĩ agũtharĩte nĩ akũhithĩte ũhitho-inĩ wake ũrĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya tondũ ti kũrĩa ũĩ kũrĩa mũno ona rĩngĩ ũrĩaga na ihenya mũno no nĩ akoragwo akũhithĩte ũhitho-inĩ wake we mwene hinya akũhitha kĩgunyĩ-inĩ gĩake ũgatũra hau ũhithĩtwo and I want you to acknowledge that no menye ũhoro wa kũhithwo nĩ Ngai nĩ mwega mũno na nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe please purpose kũmenyana na mwene hinya tiga kwenda kũraihĩrĩria Ngai reke ũmenyane na mwene hinya ũyũ nĩgetha rĩrĩ agakoragwo arĩ very quick gũgũsave tondũ rĩrĩa ũikarĩte ũkĩmwacknowledge mwana ũrĩa mwatheki mũno harĩ ithe mwana ũrĩa wĩtagwo nĩ ithe ageka maũndũ na ihenya mũno ithe nĩ amwĩciragia o na ihenya ndirauga ithuothe tũtingĩgitĩrwo nĩ Ngai tondũ tũgitagĩrwo but it is very quick for God to do something to a very to the obedient child his child ũrĩa obedient mũno rĩ no akorwo arĩ very quick kũmũsave na kũmũgitagĩra na kũmũrĩithagia like nĩ akoragwo nĩ atwaranaga na mũndũ wake ona nĩ augaga andũ akwa ndwaranaga nao ũtukũ na mũthenya rĩu nĩ andũ acio mahithĩtwo hitho-inĩ woro rĩ igũrũ mũno tondũ twaigua nĩ kũrĩ mĩguĩ ya gũthĩrĩrĩka mũthenya yũkaga ũikarĩte o harĩa ũgũikarĩte ũkona kĩũndũ nĩ gĩoka gĩakora mũndũ aikarĩte oro ũguo twathomaga news
Tawathomaga news cia mundu waikarite ngari-ini yake not very long time ago or reu juicy. Yeah, most of you heard that. To ciari all over the news and all over the world. Mundu aikarite ngari-ini yake akirira karanji gake kana uria agikaga. Nyoke kauma iguru ndoyo kuria yaumana. Yatuikaga yareketio ni nyamu ici hungu ici cioyaga nyoka ikirekio yagwa handu hayuke igwe thi yaingirire hari mundu ngari-ini ikimuruma na ikiuma. You can see that. Ucio ni mundu muirigurire. Ucio ni mundu utari uhitho-ini wa mwathani ona hanini tondu riri kwari ringi o andu angi mari hau na ngari o andu angi ona mundu ungi wathiaga na maguru ona mundu ungi wari oro uguo no ndarumirwo no uyu nginya ri ngari thiini ukona ati it's like ni muirigurire mugunda wake ni muirigurire agakorwo ni king'uki gia gukorwo ni nyamu yarekio ni hungu handu hethie thi igatonya ngari-ini ukarigwo what happened. Either way ndenda kwaria uhoro wa acknowledge na kwihoka muno na guikaraga hingo ciothe meciria-ini maku ukimenyaga atiriri ni kuri Jehova uri iguru na uhitho-ini wake ni kwega muno na hindi ria riothe ngutura kigunya-ini kia mwene hinya ri ni ndikoragwo hithitwo. Mwathani arogocwo. De pastor twe ndugu wa njirire twaragia uhoro wa testimony uria Ngai ahithaga twaragia uhoro wa topic ino kana uhoro wa kigo giki kia uri uhithitwo uhitho-ini woro ri iguru muno na tukiaria kinjira atiriri na undu ucio ndana waria o handu hangi to ni nyenda gucokera tundu turia njiguaga no twikire mundu hinya ati nyainukaga gwake na muithikiri aumite kesha you know gutire ngari na gutire atia ahunjia tene mathia na mithikiri koguo maithikiri is a bicycle. It's a maithikiri ni bicycle kana bike. That's what we call it today. Bike muithikiri aria mamitaga ora mufara kuria aria mamitaga ora makimitaga. Okay, but I want to say muithikiri ni agethie kihitukira handu ahitukira handu ri ahitukite ri just a few minutes from that ahituka ri hakiuma mundu ungi thutha wake akiuragwo. Koguo oraganie na ni hatuikaga ni horaganagirwo kana ni hari mikora ni yohagia andu hau ni hari to incident tuiguaga ati hana ni horagagirwo andu kana handu ha ngari ni iguaga gari ga sport. It's a dark sport na ga sport kauri ni gakoragwo kena thina no weri akiuma kesha ni erire mwathani ati hitho-ini waku Ngai. I know guku barabara kwina mathina maingi na kwina mikora muno rwa twicirigio ro wa mikora ona nya muno igikoragwo kuona maundu maingi mangihanikira mundu hindi ciothe macuru no mateveva motu kuma maikoraga andu no njiraga andu acio aitha ni manyitagwo Ngai ni amekiraga mihango ringi othe makanyitwo ni kaundu magathie gwiteithia Ngai no ekire gakundi kaganga kuoheirie barabara othe ri manyitwo ni kioro manyitwo ni kahinda manyitwo ni kaundu gatuma we kahinda kau no ahitukio no akafwo no ahitho-ini wore uri iguru muno wahota kuhituka. So what happened? Otha icio hitukite hau ri same time nirio mundu ungi oragirwo hau uguo ni kuga atiriri nigetha we hituke ri hari kaundu Ngai athigithanirie hari confusion ekirire oragania aya kana akoraya makieherio we akihituka. Then after him somebody else came na hakiuraganwo na report yagituikaga mundu uri oragirwo thairia ataranirio guo na ageria kunyitithania maundu macio ri akona no ndagika iria arahetukeire hau uguo ucio ni mundu woneka ni mundu wahithwo uhitho-ini ni mundu uri kigunya-ini kia mwene hinya. The examples nyingi muno cia kuheana tondu I remember and I hope I am gonna quote this very well. My son, one of my sons, hindi no ya bomb ya Westgate kana hindi ya Westgate ya atakirwo nege kihurwo muno ni bomb na whatever uria gwakihanikira andu ingi muno magikua. Do you know what? My son has just dropped a delivery. Akoretwo eka delivery na akarekia kiria rekietie akideliver ku mukawa-ini ucio agicoka akiuma a few minutes mathiete ta ndagika nini muno
nirio maiguire muripuko koguo Ngai amasevire we na dereva nake gucia ngawe niwe wari dereva na mundu wa moko maderiva ore magithire dereva maumirari. Yes, I remember no one driver maumirari matanda ni ndagikari ni maiguire okwaripuka na maumire na thutha na gwicoka gukiripuka na nima makiguire ni kwaripuka na whatever else happened was history ati ni towe uria gwagithire Westgate ndenda kuga ati makihithwo uhitho-ini wori uri iguru muno uhoro wa Ngai gukuhitha gugupenyithia tundu-ini ugakora ati riri ni uguthiaga thabari na watigwo ni ngari na warakara muno ringi na muguthia na andu aingi no Ngai agakosi ngari we gutige ugacererwo no gatigwo ugacoka kuigua ati ngari yo ni nini andu. I am just giving an example of how God save his people. Uria Ngai atharaga andu uruine uyu twathoma muno na hinya muingi muno uria ati ndakareka maguru maku mahingwo ndarirekaga hingwo ni ari kuega kindayaya ono ngikanyanga ugakora irio ati ona thumu ne ugakora kwina thumu urari ono wendu naku ugakora kuri irio ciarugwo kiuhiki-ini ndirarikana tana kuria gwitu kuri irio ciarugirwo kwari uhiki andu makirwara muno na amwe magikua no kuri okuo marire na matiakuire kana mundu agatharwa akaga kuria irio icio ciuma thaburia yo. So Ngai ni ahota kuhitha andu ake muno. I hope ni turatwana wega na ni njui atiriri ohoro wa Ngai gutuhitho-ini wake tikuga atiriri tuti experience aga maundu here and there ni tuwe maundu ni matukoragirira na mogwati ni maingi muno maturigiceirie no Ngai ni ari tutharaga kuri mo. That is the word. Ngai ni ari tutharaga kuri mogwati ni maya when we are passing through fire, when we are passing through water, storms of water, when we are passing maundu-ini maya ona desert ni na kuri Ngai ni okaga agatuhitha uhitho-ini wake ithu twatura turi uhitho-ini wake ri riu kigunya-ini giake gutiti kigunya giake gitari tuhumbagira ithu na riria kwarite muno na hindi ya maundu makoretwo mari moru muno kigunya giake no gituhumbagira uguo ni ndirenda kuga atiriri rekei twetikire kwiguithania na mundu uyu ungihota gutugitira mogwati-ini maria mahithikite muno nikio kurerwo uri uhithitwo uhitho-ini tondu mwathani ni ari hitho ciake mysteries iria itangihota kuhumburio ni mundu na iria gutari mundu ungihota kumenya uria guthiaga. Muhunjio ngiri wetagwo Pastor Murithi ni my friend muno nake aikaraga kuna guku I don't know whether he moved, but I know he was he lived in Arizona. Many people can remember one time he testified something happened otoguo bomb ile yahoretwo ya mbere fiu Kenya ile bomb blast ile yahorirwo fiu mbere ya mbere Kenya ri Pastor Murithi ari athie o hau uguo niho arutaga wira o hau hakuhi o hau o building iyo nikuo arutaga wira kana ari athie that time ari athie hindi yo na for reasons even not known to him tondu ageragia gwiciria kire giatumia cererwo na keigua kimuhuthie gia kwa guthie no re maumanagia na mutimia wake matiaumanirie na mutimia agithie na akimura we niki urecerithĩria na mutimia kirakara agithie but mutimia ndagithiaga mwena ucio no muthuri ari athie mwena ucio wa bomb blast na mutimia nake ana tarakara na magithita maikaniria moka we thie ndenda kwamba guikara hanini whatever we mutimia agithie onre mutimia gucoka kumwira ni umire hindi umite ni hindi ndenda kuma ona ndukaumei ni kwa handiko na nona na ni kwa hurwo bomb blast ni ahura kwanyu. You see riu tugeciria atiriri horo toyu Ngai ni ahithaga andu ake ni maundu maingi muno reke ngwire mundu wa Ngai na thengio inyu murathio mugiukaga na inyu murathikiriria reke ituthi na mbere na kwandikanira reke ituthi na mbere na gushare reke ituthi na mbere na kwaraniria reke itwikirani urugari inyu murahota kwandika andikanirai share to somebody, let us share this let us share na to follow na tweke maundu mara twagirirwo nigetha twikire undu uyu urugari ngakiona atiriri muthuri uyu ri ndari na reason njiga ntondu athiaga wira kawaida thaa igiri no ni kuri kaundu gatumire igwa atiriri kana kuri uria Ngai agikire agica ona makimena na mutimio nake ndaramenya niki atarathia igwa so for some reason ndathire tene no ni Ngai wa mutharaga toni amuhithite uhitho-ini wake
na riu agikahumbirwo ne kigunye kia mwene hinya koguo ri ndathire ku tondu haria yaringire pio the point haria yaringire niho agirirwo ni guthie. That is how God save his people. Na demuhete riu testimony igire, one of my son, two of pastors. I want to tell you about again of my son, actually my elder son. Ajiraga tukiaria nake akanjira, mam, something happened once. Na ginya akinjira horo ucio ngiigua kurira muno na ngiuga, oh my God, death is all over. Detusala etuthie tukoragwo turiganitie na gikuo ni gitumaga thutha, no tone tuhithitwo hitho-ini woro ri iguru muno ri tuturaga kigunya-ini kia mwene hinya, maundu magokaga makahituka. Akiuma nyumba eho haria Koinange Street, nyumba iyo arutagira wira kuuna ni kuanga ari wa office up to now. Nyumba iyo akiuma iguru na agikoroka stairs ni kuma handu hanene muno athite na maguru stairs ni akihituka handu o hindi ahituka ri nigetha handu hariho ahituka o ario stairs ni ahituka ri haria mundu amba kurugama nigetha cokio thi stairs ni ri gicuma gikiuma iguru gigiuka gikiringa hau ka koguo amisirwo ni gicuma kiu with seconds getia muringire. Koguo we thank God ona gutire mundu wakorirwo ariho nowe akimisire na seconds. What am I trying to say? Mundu wa Ngai hindi ri ukirete uguo na wikirete no kirete uguo ona ri we week, meditate about the protection of God. Meditate about how God loves you, how God protect you everywhere you are. Uramenya ona ri othiaga nduri wegitira onaki, ona hindi ri ukuragwo githie na barabara, ona hindi ureciria wi ngari ni yaku, ona hindi ureciria wi na security ne muno ira twiigagira ithui. Only God can protect you. Only God can hide you in his sacred places. My son yakinjira uguo ni njigua gohoro ucio ngona Ngai ni atharaga andu muno. Ona ni ndanatharwo kundu kunene muno, ndanekora maundu maingi muno ndingihota gutestify kiundu kiahanika na ni ndako ndeheraho. Ni ndanakorwo ndi victim wa kundu kwatakitwo turi ina restaurant, andu othe magoka magakomio na gukaiyo tukometio na mishinga na gutiuragwo mundu, no andu acio ni makuragite andu na hau maire ngari na moragana ri moka maiya guku turi restaurant ino turaruta wira ri moka matukomia na metia mbeca no gutire mundu maratha ku. Ni kuga atiriri kwino hitho Ngai amuhithaga. When I'm talking about this, everybody can talk about that. Ona andu no mambiririe kwandika hau ni ndekirio na ni njui my friend wekirie ndakei twambiririe kwandikanira tuone Ngai uria atuhithaga. No re twagirwo ni kwa acknowledge Ngai no ri unene wake wi munene mwathani arogocwo. We have testimonies. Okona o ugo gugaga nyumba ni yahia no gutiuma mundu, nyumba ni yahia yathira no andu ni matharwo mauma na gutiri wahutio ni kindu tondu Ngai ni ahotaga guthara andu. Mwathani arogocwo. Ugakora atiriri kuri mundu ngi ngari ni yagwa andu maku mundu agasave oro umwe ucio ni mundu muhithio hitho-ini. There are so many things. Ugakora ni kiundu kinene muno kia Ngai uria tuhithaga no hitho wake uria ukoragwo hana. Ngakena ni mandiko maya tondu ni atugitagira mogwati-ini maria mangiuka utuku na ma muthenya na muthiro uria uninaga riria kwi nduma na mwanangiko uria uraganaga kwi o muthenya. Ni mianangiko yo ni njui ni mingi muno because tariu oguo ri tuthomaga guku tugathoma maundu maingi tugakora maundu marauga ati tugithoma borithi o aya maturangagira and it happens in Kenya. Ona guku ni ku happen na guguo thigari icio nicio iri njira nicio iraturangira nicio twihokete iturangire no uri barabara uwe wi murangira ni muthigari nari kuwa kurangire ri muthigari ucio akarugamia mundu na akathie na akamuraga tukerwo amurutire ngari ni yake akiruga akipull no rugamitio ni muthigari no ukurugama. And it is true, they are officers, ni officers agakurugamia na ungirugamio ni muthigari ndungiaga kurugama. Agakorwo ni muthigari wandikirwo no ni criminal iri wira-ini
kori yake ti amenyekete tondu ringi ona tigwa kihanaga kana ndari ekondu mbere yo koguo ni mundu criminal theini wake ni mundu ungika kiundu kiuru no ari wira-ini uria andikitwo but he is in the long press no ni andikirwo na ni umura consider ni wakurangira andu ni utumishi kwa wote kana ni security ni woge kuhe security. So I was reading about one girl tugithoma maundu ma tuthomaga guku guo wapurirwo ni muthigari na apurwo ni muthigari akimuruta ngari-ini agithia akimutwara ku githaka-ini akimurip agicoka akimuraga agicoka wira-ini wake. No riu ri ningenaga ni Ngai tondu guku kwa Ngai ni kuraihu muno ri thirikari no yamenyire na guku ni kugeragia gutuirwo muno gutuirio mathaa maria akuire na no wari wira-ini hindi iyo na nikinora gwathire nginya agitira ko nginya akioneka niwe ni agicokire we confess uri ekire. Ndenda gukuria atiriri tondu ucio niwe turehoka aturangire ria twi barabara ri ndeu magara handa thi wira utuku ri ndiwe ni muthigari uri kore ni pull aside for no reasons. The gari yako no kone akiona tijega kana ni akiona hii nyuma speed koguo no mwaka angepull not knowing that he could pull aside ni an enemy but in the name of officer. Ni ndenda gukwira atiriri no ungihota kugite no ungihota kwihonokia uru-ini uri orithi eno tondu thino ina uru muingi muno. We know thigari maundu maria ireka nacio ri ni maundu moru muno tukaiguaga mundu ucio irwo ni thigari agithia kihurwo muno agikua arakwiriire cero officers aria mureka maundu ta macio gwenda kumu address mukijiguaga ha mundu raigua gikuyu ni uru muno gukorwo wihokeirwo ni thirikari o yothe wira wa kuhonokia mwananchi ugacoka we ukoya advantage na ukrimino waku kana na uru waku uri ukoragwo naguo ukoraga mundu ucio ni ukurihirio maita maingi muno ndukauma thino utacaite uria wacaithirie mundu. Turaigua turi very sorry hindi turaigua atiriri andu ananchi marasava moko-ini ma thigari. Not all policemen, not all officers, not all cops oru but in them ni kuri na bosho o ikonia-ini ria bosho ni gukoragwo na bosho iri kuo buthu mawira-ini maya ma thigari kuri mundu wathiri akiuria uthigari akioywo no ni mundu muru. May God save us from those bad people, those bad officers aria mathukagia wira muthaka muno rutagwo ni thigari citu no rutagwo ni thirikari itu. Amwe ao gatagati-ini kao aria makoretwo mari oru muno magathie magathukia ikonia riu ria bosho kana githeri kiu kia ruguo gikarurio ni bosho ciganona. And I can plead with you officers aria maturutagira wira tiga kwenda guthinia mwananchi uria uhetwo rangire tondu riri ni uru Ngai gukwihokera tondu hindi ria wandikwo ni thirikari na hindi urarutira thirikari wira ugacoka ugathinia mwananchi uria wagirirwo ni kurangira ni uru muno. Wananchi nao magathinia thigari vice versa. This is so unfair. No negio atiriri obvious kiraoni kire hinya muno koguo most of the time kana 90% mundu uri ongiria thina muno hari uri ongi ni mwananchi tondu they are armless maybe aria angi ni armed no maita maingi nio makiriaga thina aria marakirangirwo. Mwathani arogocwo ngwendaga kuga atiriri ungikorwo wi hau ri na ni uhithitwo hitho-ini wori uri iguru muno ri muthigari tocio ndaga ku pull over angiga ku pull over Ngai ni agoka na jesi yake ya matu-ini amugirie gwika uria ageka ni akamu confuse na ni akaremwo ni gugwika tondu Ngai auga ari gutharaga-ini maundu-ini macio. Auga atiriri Mwathani andu 1,000 ona mangigwa mwena waku that is na womotho makuite. Listen, andu 1,000 ona mangigwa mwena waku wa umotho makuite na wa andu 10,000 mwena waku wa urio we nduri uru uri kuo uri gukoragirira. What do I mean? Ugakora atiriri kibom kiu ni kiahura muno na ndirenda kuga aria mahurirwo ati ni wega we mourned na no tucakayaga no turirikanaga ati tucina tukaigua ruo muno ona ngeitu andu aitu angitui magikwira kou na apendwa aitu. No ndenda kuga atiriri personally Ngai uga atiriri na nigwenda uthiage na maandiko maya tondu whenever hingo ciothe ria kiugo kia Ngai kirario grab that word for yourself, learn with it, claim it.
meige handle in store in your mind and in your heart no hotaga go confess hingo ciothe hindi ri urathi ni mwathani ona mage gwa ngiri mugwanja mwena wakwa wa motho makuite na mwena wa motho wa urio makuite ni ndiri ugwati ndingiona mwathani tondu riri ni uhithite hitho-ini waku we uri iguru muno na ni ngutura kigunya-ini giaku mwene hinya but ngwataniro yanyu na mwene hinya ihana atia? That is my question. Ni umenyanite na mwene hinya ni umui ni uwe ati ungiikaraga ukimurikongonaicaga na kumucokeria ngatho na kumwikira maundu maria magirwo ni gwika na guthiaga in his order no athio na mbere na kugitira na gukuheaga peace ira ndiramurutire hindi wengi that surpasses human understanding no ni muheani wa indo ciothe umuthi ndirari about his protection. The other day I talked about his peace that surpasses human understanding. Protection ya Ngai ni divine ndingeigananio na ndu ona uriku nikio ndakuhe maundu matiganite maigono na ndona ndagerie gukuhe maundu macio mahana uguo ukona atiriri ni kwarwarwo muno na andu kiundu kinguki ni gioka kiani na andu aingi but you today you are still living not because you are very good but because God have saved you, have protected you. Can you no ugerie kwirutira na kwambiriria gutungatira Ngai uyu onake no uhote kwambiriria gusafu Ngai na wambiririe gwika maundu mega makuonia Ngai ni ura acknowledge maundu maria agwikaga we wa miaka igana kuma rire waciarirwo ri ni maundu maigana ugereire ni andu igana makwirire barabara ni andu igana makwite ni mirimu ni andu igana kuhanikite tundu kaigwa story njuru muno ni andu igana morire na matiyo kuria mathire ni andu igana moragirwo magaikio ruwi ni andu igana mekirwo maundu na matukamenya kuria mahana ni andu igana miturire yawe hana uguo ukaigwa mwanake. I know back in Nairobi I had a neighbor who his son just walked akiumaga ora maumagaraga kamwana kau naga kiumagara na nitwakoi nagagithie na nginya up to date nyina arakinyirio gukua. May her soul rest in peace. Mwana wake atonekete o andu maugaga makiheagwo riboti arerirwo ari kuna turerirwo ari handu hana. No, what happened nobody knows, only God knows because he knows everything. He's all knowing, he's omniscient, he's all knowing. Niwe oe mwanake ucio kuria thire, niwe oe andu aitu riria mora kuria mathiaga tondu ku andu aitu ni moraga na makiura biu. May the Lord hide you. May you dwell in the sacred places of the Lord, of the Most High God. May he hide you in his sacred places. May you abide in his shadows. Ngai arotura kuhithite hitho-ini wake tondu we ni wori iguru muno. Tora mkigunya-ini giake we mwene hinya. Ndamuhoera na ndehoera onanie tuhithwo hitho-ini wori iguru muno. Rekei tuture kigunya-ini kia mwene hinya. Rekei twendane na Ngai uyu. Ona riu ndirari uguo ambiriria kuhaririria ati ni ukwenda ndogo yaku na Ngai ithie makinya mangi mbere. Ni ukwenda kumia defense hari urari tihoru uguthie tondu rekei ndimwire nitugitagirwo no gitiri munene muno. Ngai witu ni atuhonokagia maundu manene muno. Ririkana andu aria makuite ni covid. Ririkana ni urarwarire na Ngai araguthara. Ririkana ringi we nduri warwara. Ririkana ni urakwirirwo ni andu anyu aria wendete muno. We know, like myself, I lost a daughter-in-law that I love so much. Nyendete muno. And when I talk about the protection of God, I mourn. No ithuĩ nĩatũsavĩte na arĩa angĩ othe nawe ũrathikĩrĩria. Not that you have done any good, but it is because God loves you. Na rĩngĩ aragũspare, arakũhe kanya nĩgetha ũhote kwĩrekebisha na nĩgetha wĩthondeke. Ũrahonokirio nĩ Ngai kũrĩ kĩmũrimũ kĩu kĩnene mũno. Ũrahonokirio nĩ Ngai kũrĩ gĩkuũ kĩa aina fulani. Mũtino wa bara ũrahanĩka handũ. Ngari yaku ĩragĩa na accident na ndũnakua. Nigetha wambĩrĩrie gwĩkĩra ngwatanĩro yaku na Ngai hinya. No kuhĩrĩrie Ngai hakuhĩ makĩria. May God help us to even go closer to him. Not rĩrĩa twahonokio nĩ Ngai. Na Ngai atũthara ũru-inĩ mũnene mũno.
tugacoka o kawaida na tukaiguaga we are the same people. Anything that comes na Ngai agatuthara kuma kureo yendaga gutuonia ati Ngai ni kuri undu arenda twike. Ngai hari undu arenda tumukuhiririe muno. Chance ino Ngai atuhe ni arenda tumuserve, because we know after all we shall die. But why did he save us from that death that was about to happen? Turaganyukaga niki? Turiganagirwo ndi uria Ngai aratwekire niki? Mwathani arotuteithia. Ometie ngoro guo ni undu wake. Niki gitumaga uigue uhoro wa Ngai ukiario kaigua tokuhanyuka na maguru ure. Uraira ngoro niki ni ndeto cia Ngai. Niki gitumaga uigue ukenagio ni maundu maria matuhu maria magathira. Because after all there is death and there is life after death. We who believe after life after death, we believe aria magakua mari thiini wa Kristo Jesu ni magatura muoyo na ni makariukio ringi iriukanio ria keri tondu there is another life after death. That is another topic. No ni ndenda gukwira atiriri tondu Ngai ni akugitirite muno ri tatara irathimo kimwe gwa kimwe wonera Ngai agwikite. Tatara we wa miaka igana riu na kuma henderia waciarirwo na twana tugiciarwo tugikua, tungi tukirwara githuku tugikua, tungi tugikua ni mirimu ingi, tungi tukigitwarithio ni maroi, tungi tugikuira kundu kungi. You know things happen. Tungi tugikua ni miaki. But you, God snatched you from the snares of the devil. Ugitharwo mitego-ini ya mucukani ya kunina andu ya gutuma andu makue premature death. We agiguthara ate ihinda-ini riri ona riri ungiigua tori na hinya muno no gakinyaga ndegitwaragia na andu angi ngamera rimwe thiaga kuigua ta ndirakubia na hinya nginya tugatheka muno. Ndingithia barabara-ini uguo njikirite turatu ngaigua ta ndirakubia na hinya ngecokera ndi wiki ngauga oh my God, I need to help myself. I know it is good to feel good. No wega kuigua we shoda hai na kuigua ra we hupete na kuigua we na hinya na kuigua nduri handu haragutura, but inside you meditate about the love of God. Humble yourself. Acknowledge the protection of God. Dukarege nyuke dukaigua tiri dusevetwo ni Ngai kana we niwe uraigua tori iguru muno. Aca, anything can happen there. O hau ikarite kinyumba gikagwa taru ndirahunjwo gukaigua kinyumba ni kia momokera ni kia gwa kana anything else. You knows ndege ni ombuka ni athie ahea ni athie yora fiyo ni twe kuri ndege yathire ya Malaysia ndere onekana. Aria mahithitwo hitho-ini woro ri iguru muno magutura kigunya-ini kia mwene hinya, tondu Mwathani ni mukugitiri uria wi iguru muno, ukamutua mukumenyereri na hindi yo nduri uru urionaga na mucio waku ndurekuhagiririo ni haro ona iriku. Mwathani arogocwo. Ni kuri haro ikoragiriria andu ugakoragwo mucio ni ugeire gicanjama na nikio rimwe ndeciragia hindi rio kuigua ina family kwina haro nyingi muno agiru ni kwambiriria gwitwiria na gwiciria what is wrong, am I in line with God? Nituikarite wega na Ngai, ni kuri undu twikite utaroka wega na Ngai, niki mbarera ingiha haro na tondu Mwathani arauga atiriri aria mahithitwo hitho-ini wake ri ni aririgagiriria haro iria ciukaga micii-ini ya andu. Kiria kiratuma siblings maroe, kiria kiratuma muthuri na mutumia maroe, kiria kiratuma andu maciaranirwo o mane maroire kana aciari ni marua na ciana, haro ni yoka mucii. Mwathani auga atiriri tondu ni utuite Mwathani mukugitiri ri Kenya bengurie kiuria ni utuite Mwathani mukugitiri wihokete ita ririku ria mbarathi ni ita inene na mbarathi wihokete ni wihokete mbeca ciaku ni uiguaga protection yaku ni mbeca no uhote kwigurira mucinga no uhote kuheana mbeca mundu akoragwo ucio niguo gitiri uria winaguo wa ita na mbarathi. No Mwathani auga toni utuite Ngai arakwariria tondu we ni umutuite ni utuite Mwathani ugitiri waku we mwiroreri wa Sky Kibo ri we mwiroreri na muthikiriria wa Sky Kibo wherever you are, you are watching me now, tondi utuite Mwathani mukugitiri ri ora we iguru muno kamutu mukumenyereri ri. Listen to this.
nduri oru uri onaga na mucio waku nduri koragirirwo ni haro ona iriku Ngai ni ari athaga araika ake makumenyagirire kuria guothe uri thiaga marigukuaga na moko mao niguo tukanahengwo kuguru ni ihiga mwathani arogocwo I want every one of you who is listening to this message o purpose go to a guy mugiteri waku. He's the only divine protection that we can have. All other protections no idokage no ihetie no iremwo ado maroragwo mari na securities. We know that na twathondeka security tondu ona no mathondekete security cameras maundu ma wiring ni andu mathondekete o andu acio mathondekete gugoka andu angi mena ugi ungi wa kuhota gucitinia na gucithima na magaikaingira magagukorwo nyumba. So what we want is the divine connection, the divine protection that protect us even when we have no security. Ngai uro kugitagira we farafara-ini ugithie na maguru, Ngai uro kugitagira we ngari-ini na ti yaku ni ene, Ngai uro kugitagira we nyumba-ini ya wira kuria uraruta, Ngai uro kugitagira riko kiruga na gas. Hau hati security urabatara Ngai akugitire gas yage gukuhihia. Ngai uro gitagira mundu agitanuka irio akiria, urabatara Ngai akugitire wage guitwo na wage gukua. We know many people who have been choked and died. Urabatara mwathani uria ungikugitira wage kuhingwo nogwe unike kuguru. Nikiuga atiriri ni ari kugitagira ndukahingwo to twathi hau kienda niguo mandiko makuga ona wahingwo ndukagwa na wagwa ri ni agagukiria ringi. Mwathani arogocwo. Haha ndirenda kuposi njuge tue mwathani mukugitiri, tue Jehova mukugitiri, mutue mumenyereri waku we arageria we wika. Mwathani arogocwo. Nijiraga mwathani hindi ria ngirite uguo ngakira uguo ndi wiki nga meditate ngona here I am surrounded by evil, but God, thank you ni ugitiri waku, thank you ni ugitiri waku. Ungithoma maundu maria mahandikagira andu o muthenya, fate iri ikoraga andu na ikuikuagwo ni andu na njira ingi no unyihe muno na wambiririe gwicoke gwita kamucemanio na we na ugikinye tene. Ndakira uguo ni gwiciria uria Ngai ekaga na kuria tutharaga. Wambiririe gwicokerera ni ndirenda hindi njukaga ha nyenda gukuhiriria kuri Ngai uyu, nyenda muone na muonere ungi wa mwanya. Ndiendaga akorwo ari Ngai tu o uguo uria Ngai umui. Nyendaga every time we come here ukuhiririe Ngai makiria. Wambe umenye thayo wake niguo tumite ukorwo ri hau. Ucoke umenye protection yake umuthi as you are living now. Ni protection yake. Duramenya what might happen next. Na ndakuhe examples nyingi muno cia maundu maria mahanikagira andu wi hau. No uririkane undu Ngai agutharire muno. Hindi mwe ndaumire wira kindu ta thaa kwari ta thaa 4 na kuria ndari by then I was in Nanyuki na ndiari na mbeca cia kuoya, twoyaga either cab kana fiki na kifi onayo ri. You don't know these guys aria maragukuwa tondu ona they are evil. Twaiguite ndeto ciao njuru muno. Uroya kifi ya mundu boda magathie makoraga andu and they have murdered a lot of people because some of them moto adauga nduo wothe ni uri thu yaguo. Andu a boda mathondeka wira mwega wa guteithia andu gugoka mukoraho agakorwo ari boda no ni muragani. And ngeinuka maguru tondu hatiari haraihu hakwa ngiciria ngumo hau ndarutaga wira thie na maguru tondu ndirathi handu hakuhi na kundu guku guothe kuri thitima and like 10 ura expect andu makorwo mari okuo. Na
what happened ne dite na magoro guari he mundu wokire akiuma from nowhere agioka akini grab grab na giuga bu nene muno no tonde ndaugire bu nene biu ri ahotire kuoya aguchururuketie jacket yakwa ikiuma kogwo na wandu magikora ni kuri andu mauma aria maiguire buyo o hau next makiuma kogwo mundu ni ahotire kura na agithie na kukia ndaki akiuma which is very risky na in the next gigese no jacket yakwa ni ahotire kumioya you know you can imagine what could have happened nigethi nikyo ni njara gihoro protection ya Ngai hindi I was a woman alone dainya na ndehe hinya muno ndauga ndi na besha kai haha no but there are bad people out there no Ngai akigitira muno urio uhithaga andu hitho-ini wake akihitha na Ngai agithara ndiagikure na it was just a few yari godirathi o block wenge nginye gwakwa kogwo ri whatever could have happened ege happen ire hakuwe muno na gwakwa kogwo ngigisaveo andu magigioka na akigeria kuingatithio mundu ucio no ndakinyitikire anyway ni akiagire but in the morning ni twakorire ni agucuri jacket yakwe ri agucire tondu tio akivatarite ri na inene kesi na ndiari na kindu ri ni akimicuritie o haria amiguci acokire agicoka ringi utuko kana whatever agigicuria jacket yo hau jacket yo dia make it ringi tondu ndaiguire like it's a bad omen ni ndaiguire uru muno up to date I do remember na riu macio ni maundu mamwe maria mundu agirwo nikyo ndakuririkania takau gakwa ni ndirikanaga na mangi maingi ta riu hindi ogwiraga twari restaurant ni tukiruta wira tugikomio from nowhere ni andu mena micinga na ni ma it was real ni moragite na makija kiria maire na kura kungi mathire makiuraga ni hari mundu waragirwo na makaiya muno no ithu tukihonokio tutiakuire all those things I am trying to say mwathani ni atutharaga iko-ini cia mithemba mingi muno ingitutoi. We have histories of things that happened ingiwagaria gwiciria bibiki ukona uyu ni Ngai watharire haha tondu muno tari muruto ucio wa grabite tha icio na acokio jacket iyo ringi angiekire maundu maria angiekire anjike maundu moru acokia njurage to ringi ni mundu ndoi na ndagienda ngakimuga so you see Ngai agokaga guthara kiundu-ini kiu. That is how Psalms 91 is talking about how God atugitagira uria tutharaga uru-ini. When we are young, everybody has a history. Kuri mundu andu mangitikirio the moke makiugaga maundu maria Ngai na mathara no make muno tondu andu ni mari ng'ano nyingi muno ciao. But I want to assure you watu wa mwathani mukugitiri na wa mutwe mumenyereri waku ndakarekereria muci waku ukorwo ni haro ndakarekerera maundu maku mathuke ona ni ari kugitagira maundu maingi muno ari kuega na moko mayo ari kuega na moko make na iguru guo aga kuiga iguru ria mahiga ugo ni kuga ni ari gutharaga mutondo-ini wa maundu aga kuiga in a dry ground kurota ngitofekerera mitofekerere spiritual mitofekerere ya spiritual maundu mara matofekagiriria na andu na thi aria maundu mara mahigaga andu guku muturire-ini Ngai ni ari ukaga kuoya kindayaya aga kuigirira iguru wa ihiga mwathani arogocwo. I think we are doing good. No muthiete na mbere na gushare na no ndiramona uria mukite na muri andu akirathimo muno. Let me tell you I love you. Nyuothe ni ndiramona na ndingenda gutinda ngimugweta ritwa tondu ndiriki na ndirenda guthii na topic ino non stop nikyo ndironire ni kabanga ngathiago na mbere na kuhunja tugacoka tugathii na mbere na gukiandika maundu macio. Mwathani arogocwo. Nidiraigua wega na nituthiete wega muno. I'm about to finish no nigwenda gukurikiria mandiko maya haha ngwire atiriri ni urirangagiriria miruthi na giko. Miruthi ni lions of this world, spiritual lions. Giko ni nyoka iria nene ikaraga ou. Geko ikaraga githemba this serpent iyo ametaga in the English Bible version ametaga serpent. Geko kiuri nikyo uri hota kurangiriria thi ni ureciria ukirangiriria muruthi thi ni ureciria ukirangiriria giko thi giko kiu ni tu giko ni nyokeria nene muno iragwo iringa mundu guo na kiongo ikamunina
murothi obvious when we talk about a lion. How are you gonna trouble on lions? How are you urihota kurangiriria mirothi thiete na giko we as you are? Don't you think you will be having a divine power inside you? No kwenda hinyoge uraruta wira the supernatural power that is working inside you eliretu magohote go trouble over lions and serpents. Meaning maundu maigana lions gikuone lion gigoka ugakirangiriria gigakoka thi wa maguru maku giko gigoka ginyuke serpent orogi ushawi ukageria gutwaro kwa ushawi tora uigwa Rose Praise akiruta wira akiruta uira wa kuria twaritwo na CDs yake ne thikagiriria muno mawira mara marutagwo ni andu na andu angi marutaite mawira muinge muno ugakora watwarwo kwago guo ciaku ne ciatwarwo ona niguo sacrifice indo nyingi muno ona mbeca ni ciaheanwo nyingi muno nigetha we uninwo no udocio ukaurangiriria the because inside you, hallelujah, there is a supernatural power that is working with you, within you. Ginya mundu rago twarire akarigu, what is this? Na riu mbegu ya guthiririka muthenya na mateveva motuko oguo niguo ngwerire ati hari oceteirwo gikuo ngai aga confuse mucetere ucio akautwara oguo na hende moja ubia kuga you have disappointed the devices of the crafty so that they cannot perform their enterprise. Oguo niguo ngai are disappointaga devices cia aria marakubangira maundu aria mararaga magithio tuko aria maheanaga mbeca aria mukubangagira okue aria mahoya ginya makuhinga nigetha ndugathereme aria matangikwendera wega wahingura kabiacara andu mari hau nigetha makunine angi ni muciaranirwo nao angi ni arataku angi ni aria wiciragia ni makwendete muno angi no aria we nao within you aratare muraria nao methemwe ni marabangura magukudina ngai agukaga guthera mugwe gutherereka muthenya goko hitukite mateveva motuko makeherio mwathani arogocwo because there is a power that is working within you that can be able to treble over the serpents, over the lions. Nidre doge no gurio munene muno wone ni merothi eigana ekoragwo ekorothireirio guo ni kuhuta irenda guko grab ikuninene no we merothi huti ekoragwo igite magego mayo ngai agoka agaguthara merothi gakomio toro ekahuruka ugakinyanga iguru ria merothi mwathani arogocwo nyoka iria cigitwo ni andu athi tondu it is a man eating man society ihinda-inĩ rĩa tũratura andũ nĩo maranina arĩa angĩ na mũguo nĩguo gũtũrĩte nĩ tũĩ wa startire na ũiru wa Kaini nĩ andũ aingĩ mũno matarakena nĩ hau ũrĩ nĩ andũ aingĩ mũno matarakena nĩ ũrĩa ũreka nĩ andũ aingĩ matarakena mũno ona rĩrĩa ngũhunjia haha they are not happy no nĩ rĩrĩ I'll treble over the lions, I'll treble over the serpent, I'll pass through because there is a supernatural power that is working, that is at work inside me. Mwathani arogocwo na ngutura hithitwo hitho-ini wororo iguru muno na ngutura kigunya-ini kia mwene hinya na ni ngutura nduite mwathani mungitiri na ni ngutura nduite mwathani mumenyereri. Mwathani arogocwo ngai aroyaga maguru maku na makwa kinda yaya ndirenda we address we ugu dire address. I want you to talk to yourself. Ndirenda wambiririe gwe confessera rekera rumiro waku wambiririe confess ngutura kigunya-ini kia mwene hinya ngutura hitho-ini wa uri iguru muno ona andu mangikagwa ngiri mugwanja mwena wa motho na worio ni no kumerora ndimeroragira ni ngutua mwathani ugitiri wakwa na mumenyereri wakwa ni ndekinyangaga ndua ni ndekinyangaga merothi ni ndethiaga through ngai ni ari njoya kinda yaya ni ndecomoragwo mutondo-ini ngaigwo mahiga-ini. Mwathani arogocwo. Try to confess to yourself to that, but by then no mwaka okorwo menyanite na mwene hinya mwana uria ndiciarire no ndute njike undu wothe na capacity iria ndinayo ya kumugitira onawe taguo kana kauga ngai akuhete no wike undu wothe with the capacity that you have ya kumugitira nigetha akorwo ari safe
ya kumuteithia nigetha akorwo ari mwega uguo niguo Ngai ahana na ithu because we are his sons and if you like it we are his daughters na ndari hindi akareka maguru maitu matiruke mwathani arogocwo na Ngai aroiga atiri nindire honokagia aria manyendete na menyagirire aria moe ritwa riakwa. I have a question for you. Do you know the name of God? Do you know the name of the Lord? Ni umenyanite na ritwa ria Ngai? Ni confess it? Do you confess? Ha hari kiuria kiega muno. Do you know the name of the Lord? Nigwenda kuoya guoko na iguru njuge I have confessed. Nimepitia hali ya toba ni kuga nindaugire na kanua gakwa nindetikira mwathani atuike muhonokia wa ngoro yakwa. Ukathiini wa ngoro yakwa njohera mehia makwa reke ritwa riakwa wande uria ndike ibuku-ini ria muoyo. Toba yo ni otugeragirio nigetha riu wambaniririe because it starts from there. Nigetha wambaniririe riu na ngwataniro na Ngai ri tikuga ndurihagia tikuga ati wira icia muno no but your life with God starts there. Aria mamenyanite na ritwa riakwa the Bible is saying Ngai aroiga atiri nindire honokagia aria menyendete na menyagirira aria moe ritwa riakwa. I know the name of the Lord. Ni njue Ngai no na nikyo ndamukonfessire Jesu Kristo aingire muturire-ini wakwa nigetha twambaniririe haha nigetha twambaniririe riu tuthie karugendo nigetha ahotage guthara nigetha ona riria njurite na ngathi astray tondi ng'ondu yake akahotaga kunjokia tondu atige ng'ondu 99 athie ngire njurite tondu I know his name na nda confessire na ngitikira aingire thiini wa muturire wakwa. Uguo na hindi iria ndirenda kura ona hindi iria Shaitani arenda kunguciriria na maundu no atharaga tondu ng'ondu yake itikira gutuika ng'ondu ya ruru rwa Kristo. What I mean is that kore ng'ondu njii muno nduru-ini cia muriithi na ukona kagondu kau na nigekiragwo ngengere tondu ni kai muno na rigathiaga hingo ciothe gathiaga nigacomoka kuri ng'ondu-ini ngona nigathie mugunda wene ukona nigathie uguo niguo tuhana ruru-ini rwa Jesu Kristo. Ni kuri hindi tucomokaga tugekora riu ona ruru-ini ni umire uri mugunda wene ni kuri oraria kou mirio yene ugathie kambuni ni nginyagia itakwagirire kou ni kuma ruru-ini rwa ng'ondu ciake. Nake muriithi ucio ekiraga kaburi kau gake kabugi nigetha ria gathie kuiya kuria kariri agakaigua gakagira. He knows how to bring it back. Ndakahuraga ati gathie biu no acokia gacokagia. Ndende kuga atire itikire gukorwo ruru-ini rwa Kristo. Menya ritwa ria mwathani menyana nario reke Jesu akuhonokire gatuike muhonokia waku nigetha hindi iria ungiura ri gakengere karia gwikirite ri akaiguaga hari uri tondu mburi itari na muriithi ithiaga igathie piu na ekora na igatuika ona ciitagwo wild riu igatuika wild igathie githaka-ini igatuika nyamu cia githaka. Ndukanende gutuika nyamu ya githaka. Reke mumenyane na Kristo Jesu. Reke Ngai atuike murata waku. Reke akuhithagie urio gwake. We know tutiriega kuma ndahonokire mehia maria njihitie ko mataragwo muthenya ona ndingiona muoyo no riri ni tuhetwo horo wa ku repent ni tuhetwo horo wa forgiveness ni tuhetwo grace ya Ngai ni nyingi muno. We sin every day but God we are the sheep of his flock. Ni tucokanagirio ni mwathani tokore mundu ngiuga ati riu grace urenda kuga kumaria riu tondu ri hau ndwihagia njihagia muno no ukona kumaria njukirire ri no njihitie ndaciarwo no njihagia ni ngwirira riu nigetha njoke kuiguithania na Ngai. No aigua ndaciarwo no njihagia na Jehova akiaria horo ati aria mamenyanite na ritwa riakwa ri andu aingi ni moe ritwa ria Jehova tondu riu ndakuria Jehova Ngai no kuga ni Jehova ona ingi ona matari ahonoku ni magua. He is Jehovah Shalom, he is Jehovah El Shaddai, he is Jehovah Ebenezer, he is Jehovah Shekeno. Macio mothe no maugio na riu ndaugo no macokere but ni umenyanite nake no ukorwo iroru-ini rwake ati kaburi gangitwe ungitukumagara ta kaburi gake no ahote gucokanira ni ari menyaga kuri uri. Mwathani arogocwo
And because my time is going, I want to wind up. Akauga atiriri majita nindire metikaga mari gwitaga uritaga mwathani wiku ungigakinya gwita mwathani kuri handuri nigetha umwite tondu uramwita ni tondu kuri handuri na ni uremereirwo kana wi hatikaini kana ni kuri kiundu gikugeteire hinya muno wi handuka matitwo ni kio uramwita nake arauga atiriri acio mamenyete ritwa riakwa ri majitari nindire metikaga na nindire koragwo hamwe nao magithinika. Hallelujah, praise the Lord. Na ninde koragwo nao magithini oguo ne kuga atia tikuga mathiniko ni maguthira tikuga gutire koragwo mathina tikuga ndukagererio maundu-ini no Ngai ni ari koragwo hamwe nawe guthinikaine kou. That is what I want you to hear. Nyore thinikaga tondu andu aingi mageragia kuwagia githiti honoku na no marana maundu. No, we are not the same. Nienge thineka ri Ngai ari koragwo hamwe na mathina-ini makwa ari koragwo hamwe na ndo niguo mandiko maranjira ndikoragwo hamwe nao magithinika ndimahonokagie na ndimateithagie. Wow, ari honokagie mathina-ini mau agacoka akandeithia. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nindire meheaga uturo muraya na ndimahonokagie with long life. Uri rathimagwo na long life na ni uri koragwo wi mundu murathime. I want to wind up there. Go there, subscribe, remember to subscribe. Na ndakena muno ni inyuothe muoka na mukage hingo ciothe Wednesday daishi here goko gwitu ni 11 am kwanyu ni 6 pm mukarekaga tugakoragwo turi hamwe ndeto ici tugaciaria na monjetire andu aingi muno. Be my friends, like tukoragwo twi hamwe nigetha Ngai agaturathima. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndacokia ngatho ni mwiroreri na muthikiriria wakwa. Thank you Ngai ni kureka akorwo ari haha na thank you ni gutumenyithia ati Mwathani wena protection itu nene muno na twahitho-ini waku maundu ma mothe watwira nimo marithiaga na mbere thiini wa miturire itu. Ndathiriria uhitho waku we uri iguru muno kuri mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa na ri muhithe uhitho-ini waku no coke ureke ature kigunya-ini giaku mwene hinya. Ndukanareke kuguru gwake gutiruke, ndukanareke tho ciake imukenerere, ndukanareke humbwo thoni. Muturagie Mwathani, muhe long life na rio ritwa riaku ritwa rigocagwo thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Mwana. Amen.